ya na muno nĩ rĩrĩ ĩkoragwo ĩ consolation slogan ũigua andũ aya nini makiuga atĩrĩrĩ kuoga na kurudi soko. And nowadays kuoga na kurudi soko is as casual can be. Very casual. Yes. Mũndũ nĩ aratigwo mũthĩ na rũciũ thaa 2:15 they have fallen in love again with another person. Like nothing ever happened. Yes. Ni kusonga mbele kama nini? Kama injili. Wodoga wagwari gutire guikara ndoro-ini. Maraga mapema ndio best. Ukiwachwa wachika, oga ufanye nini? Urudi soko. Yes. Niko hizi maono ni maratengera muno. More than ever before. Teneri, kuoga na kurudi soko ri. Wasanenekemera. Process iyo ndiakoragwo ĩ nini na nĩ yoyaga ihinda. Na nĩ kũrĩ andũ maremagĩrĩrwo piũ. Nĩ arĩ na nditi kĩgirĩko kinyamaro methugunda maingĩ na gwĩtungumania kũnene, matuba ma ngoro gũkeka, kũnyanywo nĩ itũra, kwĩyaga na kwagwo. It was not an easy process. They were in their 30s, they are about moving onwards. Actually, niyo mari face area riri. Kuoga na kurudi soko was not a one day affair. Asa ndiari huthu. Yes. Because the heartbreak na event ya dakika 50. Ugacoka WhatsApp. Ukaingira TikTok. Ugathie Facebook. Yes. You see, tene unakwendeka ri. Was the labor of love. Wendo nĩ warĩmagĩrwo. Kũrĩmĩrwo kana icimba. Wambere ũngĩgakinya rĩu atĩ wendo-inĩ nĩ wagĩa acceptance. Yes. Na wĩna authority ũngĩrũgamia ugenie na ng'ania nĩ twendaine. Nĩ wakorwo gũthĩte at least 2 good years. Yes. Tũgũtirĩ kĩndũ kĩũru. Tũngĩheire, an ego boost. Ũthiĩ itũra ũtangathe atĩ Njeri akoragwo wakwa. Nake Njeri kĩng'ang'a-inĩ akauga mau nĩ maheni. Auga kĩmũndũ ta kĩu tũtwarane ku. Na ndokorwo arakũrega tu. Yes. Tondũ nĩ ũnyuaga thigara. Kana arakũrega tondũ nĩ aiguaga nĩ ũregagwo. Nĩgwĩtĩkĩrĩka kĩwendo was a process. Koguo gũtubio ngoro na nĩ tene ndweragwo. Ladies nowadays will casually tell you, I think these things are not working. Mimi gathaia naona tuachane hii story tumalize. Na yo kama atĩrĩrĩ, I wish you God's blessings, all the best in your future endeavors. Tene ndweragwo amũkagitharia handshake. Yes. Tene nĩ wĩthomere na nĩ watigagwo ũkamenya nĩ watigirwo 6 months down the line. George Strait nĩta rwĩmbo rũu. A fool never sees. No, heartbreaks. Tene they used to hit hard. Yes. No, ũrĩa waũrĩmĩire na hinya rĩ. Yes. Ningĩ gũgacoka gũtunyũkithio rĩ. Yes. It was equally hard. Wendo watũma nginya andũ macenjie diocese. Kuri ũthiaga kanitha ũgathiĩ rĩu kũrĩa mũirĩtu athiaga. Wendo mohire iremba circumstantially. Na nĩ wĩkire mboha ndũngĩcoka kũruta. Woha nĩ woha. Gũtirĩ kũhũra ribathi. Mũndũ waire kĩremba nĩgetha aingĩre rigi environment ĩmwe na ndorokathi. Ngona Samu Kĩnuthia no ainĩte. Athoma kanitha-inĩ kwa mũirĩtu. Na ithe nĩ warĩ mũhunjia. Yes. Na akahũra ndarama. Kada njũĩ ruta wĩra gwa Fly 540. Ebundithĩtie nginya kũhũra karingaringa. No ti muoyo arĩ na bata naguo. Nĩ wendo. Muoyo warĩ avenue.
thikũ ici andũ matirutagĩra wendo wĩra mũingĩ ta tene ndĩrakwĩra kwanja rĩu wateo you see you will not move on ona nĩwatetagia nginya igũrũ. You see, for one wamba gũkehingira. Yes. Sana sana you mathaa nĩamenyaga wĩna serious heartbreak. Yes. Ũtindĩte cube mũthenya mũgima. Yes. And you are very moody. Very moody and erratic. Akamenya njamba ĩno ndĩrĩ harĩ ĩrĩ kĩwendo. Akire atĩ ũraigua akaigua na hau nyunjure gũthĩte ngui teke. Akamenya mũndũ nĩ mũtĩ ũyũ. Na gũteo stage ya mbere rĩ wambaga kũmenya we mwene. Rĩu stage ĩrĩa yatura mũndũ rĩ nĩ harĩa rĩu itũra rĩaheo mohoro marĩa marakunũka. Breaking news. Yes. Ciakinyĩra itũra. Ati mohoro marĩa maratukinyia nĩ atĩ Kamũse nĩ arateirwo nĩ nduta kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩũrũmagĩrĩra no kũringana na dalili iria ciĩkuo kũratuĩka nduta maroyanie na kang'ethe. Ũhoro wa kwĩhokeka. Wendo wakorwo circumstantial tene. Tarĩu wekoraga rĩrĩ gwĩ kũndũ ũthiaga kĩbarũa gwagĩtongagia itũra. Ũkaruta ciĩbarũa kũu ũgatũma minji ĩkoragwo kũu tũmaĩ ũkareherwo maĩ na njagi tondũ gwaitonga nĩ gwakĩrĩ njagi. Wamĩikia cirĩ wĩtirĩte na icembe rĩ ũkonyete mũgutha thirikuota. Yes. Ũkona haha rĩ I can tempt fate. Yes. Haya roho kĩondu. Yes. Nake akũrora rĩ ona icoka rĩ no rĩa ũrahianyũrĩ na icembe wagwa mũgũnda ũrarĩ mataragita mwerũ tondũ hĩndĩ ĩyo wendagĩrwo physical nothing more. Wagĩthiĩ ũguo igũrũ nayo rĩgakwarĩra njĩra njega ũkendeka kũrĩa kwanji uthubu ũrĩa ndirwo nĩ mũthamaki akendwo nginya nĩ Potiphar akendwo nginya nĩ mũka ũgakĩendeka nginya kũrĩa aciari akũndũ kũu. Yes. Ũkona rĩu nĩ mwanjie nginya rĩu mũirĩtu nĩ mũrarangie nginya wĩ mũgũnda ndarorio ũka ũgũikaria wĩ kĩbarũa wendo gwakĩmatai na ũkiumĩra mũgũnda hwainĩ ũgetuithia tũmatunda na kũu ũkamũrehera. Yes. Na watua kwao kana ona ũkaia kwende ũmũrehere matunda ma thakame na fashion. Yes. Na mahũa ma mũtitũ ndũragĩtuĩka romantic na kũmũtwara tũwoko ngĩrĩrĩba-inĩ cia njũĩ tondũ gĩkĩmũtwara out ũramũtwara out naki ũramwenderia kĩoneki. It was like a political duo. Wakinya handũ nginya ũkanjia gũtuĩka rĩu volunteer waka. Kwa mũirĩtu ũkehotha mwĩrĩ na thakame ũcoke ũigue mũirĩtu ũcio nĩ agũte. Yes. Kwanja agũte unceremoniously. Ũmenye agũte rĩ ahũkwe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ deprivation of love and economic sabotage tondũ ũngĩthiĩ wĩra kwao rĩ kũu ndũngĩturia na kwao nĩkuo kwarĩkĩte gauchumi gĩaku agũsabotage nginya mondo agũtumia ngoro na agũthĩnie mũhuko ũhare yakora wakinya handũ na watũmwo nĩ nyũkwa kũu ũkaimba na ũgaikia moko. Kamase yenda ũthiĩ kwa nduta-ĩ nyina nduta ekuo Kamose ũndũgĩrie mũnua ũcokerie nyũkwa Kamose ndauga ũũ wendo ũcio wanyuaga thiarĩ niĩ hau ndirĩ andũ ndĩraũtaranie niĩ ũthiĩ kũrĩa ndĩragũtũma na ihenya ũhoro nĩ ũgũkinyĩra thoguo nĩ thoguo nĩ ũkũraga we yanjũrage ngue. Finally nĩ wonaga handũ haningĩ wagwo nĩ wendo wage wĩra
na ũragwo nĩ thoguo rĩ ũkona kĩogire kĩu watũmwo sasa itani nake no wathiaga ũkamakora rungu rwa kamwembe na new catch na new catch gĩkaithia kamase githia ngoma magaithĩ mau haha magaithĩ mau ma o food ona wagĩthiaga kũu ũgatiga wahingũrĩra maĩ ona o mahare mathĩne ndĩrakwĩra ũngĩecokanĩrĩria wone ũngĩ wa igego rĩaku. It was a process. Sometimes it would even take a decade. Wata mũini wa rwĩmbo akiuga wendo mwĩhoko wa mĩaka 10 wathiaga kũhil ũgacemania rĩu na enemies of progress itũra makaga wa kũririkania wote ndĩrakwĩra rĩu ũngĩarĩ na kairĩtu wendete gagĩtongagia itũra gagũte koyane na ngĩa ĩngĩotawe nĩ weyagaga rĩu na mũthiriti wa ngĩa no ngĩarĩ ũyũ ũrĩ kuoga na kurudi soko back then was not a simple affair. Haikuwa rahisi. We are from the struggle.